nĩ thoko ya kĩrĩu ya Isiara ĩrĩa yakĩtwo mbere ya rũgongo. Kũrĩka kwayo gũgĩcũngĩrĩria onjoria gũkũ magĩe na nyota wa kũrutĩra wĩra kuo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie moria thirikari ĩtĩkĩre kũmĩhingũra. Our governor, Madam Cecily Mbalile, utufungulie hii soko haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakaa nje. Hii market imekuwa disorganized sana, kwa sababu the space ile imeachwa hapa ni kidogo, kwa hivyo tuwezi kutoshea hapa ndani. Onjoria ya marauga nĩ kũmateithũra moritũ maingĩ marĩa makoretwo makĩmatũnga, makĩria rĩrĩa twĩ kĩmera-inĩ kĩa riũa kana ta rĩu twĩ kĩmera kĩa mbura, amu makoragwo magĩtabanĩria thũgũrĩ yao nja. Mara tũronaga mbere nĩ gũkorwo thoko ĩrarĩ nini na tũtarĩ na gwa kwenderia, na wethege tũtiganagĩra gũkũ thoko rĩ twakunĩka na maratathi ma naironi. Tarĩu riũa rĩaru nĩ kiumia cierĩ ratathi rĩgĩtembũka, nĩ ciumia cierĩ kĩandarũa gĩkĩthira, ukethira mbura yaura nikaturagirwa tutionaga gwa kwenderia, na ukethira gũkariĩ nthaka theri. Na kwa hii soko kuko na klasi ya watoto kama ECD na imefunikwa vizuri, na kuna hata modern toilet, na kuna watu wale disabled hawakuwa wanafanya biashara yao vizuri, lakini kwa hii soko kuna gate yao ya kuingilia wakiwa sawa. Soko tunaona itapanua biashara Isiara, italeta maendeleo. Wale wageni watakuja kununua, nao wale wakulima pia wako na nafasi ya kuleta mizigo yao. Kwa hivyo tunaona hii soko itakuwa ya manufaa sana kwa watu wa Isiara, kwa wafanyabiashara wa Isiara watafurahia. Oho marauga mena mwĩhoko ona kĩondo gĩa baita nĩgĩkwandandũka, makĩhoka agũri nĩmekuongerereka, na ũrĩa indo irathũkaga nĩ ũndũ wa riũa kana mbura rũu rũrĩkoragwo rwĩ rũgano. Kwa mara ya kwanza tumeona maendeleo ya soko. Hii ni kitu hatujawaiona tena. Nimekaa kwa hii soko miaka mingi sana. Niliingia Isiara 1996 na tumekuwa tukifanyia kazi tukiweka miti, tunafunika na makaratasi, na sasa tunafurahia, tunaona tumejengewa soko mzuri modern, iko na kila kitu. Nĩmaganĩte thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ, makiuga gũkũ nĩkuo kũnyita Wanjikũ guoko na kũmũruta gĩkĩro gĩa thĩ. Ona mũndũ ngwa anacoka gũkũ tũmathuraga makĩgendaga, na rĩu nĩ tũronire nĩ ũratwĩciririe acoka na atũtumĩra thoko, magwatanĩte na ngavana wetu Cecily Mbalile. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi tũrauga mangĩcoka rĩngĩ two term nĩ tũrona no matũtumĩre thoko ĩngĩ, wa mundu wanda kegwe tena tukona gwa gwikara. Hii soko sasa tuseme kama ni watu wa vegetables na nguo akiletwa pande pando, hii nafasi nyingine na paki itakuwa kubwa. Sasa watu wa serious wanaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuhusia vitu sawa, na hiyo pia tungeomba kama ikiwezekana, tafadhali tungeomba tuongezewe soko nyingine, ndio pia hao watu wa serious wao accommodated, wao na mahali atmosphere mzuri ya kufanyia biashara, sababu ile bara watu wa serious wanatandika apakai vizuri sana, na tusemi ni babaya, lakini tungeomba kama inawezekana tuongezewe soko nyingine. Gary Forte, Inooro TV, jitagwo Jenga Oaboi.